Gũkinyĩria ndagĩka-inĩ cia kũhurũka, KCB nĩmegũkoretwo monete neti ya Gor Mahia maita matatũ kũhĩtũkĩra harĩ athaki M Ndiritu ndagĩka-inĩ ya 24 na ndagĩka-inĩ cia 28 na 33 kũgerera harĩ mũthaki B Omwenga. Na Okogaro ndagĩka-inĩ cia 37 na gũtanathio kũhurũkwo makunĩka ciao igĩrĩ cia kwĩgiria maithori. Na ndagĩka-inĩ cia nyongerera refari atanahuha biringi yake Francis Mustafa ongerera ngoru ya kũiganania maũndũ na ngucanio ĩno kũrĩka 3-3. Lack of concentration. We come here, it's like my players, they think was doing training sessions. But we change it. As soon as we done the changing, we had the control. We went 3-0 up. We should have controlled the game better. That is one, I think, also the officiating. Nakuo kĩharo-inĩ kĩa Mbaraki kaunti-inĩ ya Mombatha, ngoru ya mũthaki Yema Mwana gĩbindi-inĩ gĩa kerĩ yahotithia Bandari kuongerera pointi ciao nginyagia 58 thutha wa ngucanio 26 makĩhotereria wanajeshi arĩa rĩu nĩ akanana na pointi 36. Ũyũ umuhotani wa mbere thutha wa Bandari gũkorwo mahotetwo ngucanio-inĩ igĩrĩ thiru na magakorwo mweri 8 magĩtũngana na Vihiga United Buhungu, nao Ulinzi mweri 6 manyite ũgeni Nzoia Sugar kĩharo-inĩ gĩa kwao mũciĩ Afuraha. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru.